Erorera Kameme TV. Da kugeithia mwirori wa karavishoni ya Kameme TV ni ihinda ria gukurehera mohoro gitao thaa 7 cia muthenya ani mwihoko wakwa munene no urathie na mbere na mihango yaku ya oro muthenya ona gutuika gatagati ka mucii munene wa Nairobi gutire na maundu maingi biacara nyingi ni hinge muthenya wa umuthi to ni muthenya wa maandamano ndakunyita ugeni ni njitagwo kuria wa gicimo tugukorwo tugiteithania na Nyambura mwari wa Musha niwe mwathiriri na njira ya cieko na twambiririe na ndeto iria citukihete kipaumbele muno muthenya wa umuthi na ni ati gatagati ka mucii munene wa Nairobi mwena wa Mathare maandamano ni maambiriirie na njira nene na ndagika ino nitugukorwo tugiethana na mwandiki witu gitawa Wanjiku no ndrenda tuthie mwe kwa mwe nigetha twamukire mbica cia imwe kwa mwe uria maandamano maya makihana mirurungano ya utongoria wa Azimio la Umoja iria yambiriirie o kiroko tuona njukaniriro gatagati ka borithi na nyanake aria megugiikanagiria mahiga hau kabere na ndagika ino maandamano maya no marathie na mbere borithi no maragerania gukorwo makihoreria muingi uria riu wiyumiritie na njira nene biacara nyingi ni hinge muthenya wa umuthi thiini wa kundu kuingi gutiganite andikitwa mohoro no maragithie na mbere na kwamba hema na guthiururuka icigo citiganite guku Nairobi nigetha matumenyithie uria maundu magiikarite. Raila Odinga ndari areyumiria uria nowe mutongoria munene wa maandamano maya rungu rwa ngwataniro ya Azimio la Umoja ani agitanyitwo gukorwo akiyumiria ndagika oro yothe na nigetha akorwo akinyitanira na muingi na rumiriri ake thiini wa maandamano ma muthenya wa umuthi ma kuhinyiriria thirikari ikorwo githie na mbere na gucokia thogora wa muturire thi makoretwo makiuga ati thogora wa muturire ukoretwo iguru na njira nene. Maandamano maya maambiriirie kiumia kihituku magikwo rita rimwe kiumia giki marauga marikagwo muthenya wa Jumatatu na muthenya wa Aramithi. Muthenya wa Jumatatu nituonire uria maandamano makihanaga na uria gwakire na uthukangia muingi wa indo tukiona nginya president wa hau kabere Uhuru Kenyatta agikuruhanio thiini wa maandamano macio thutha wa mugunda wa family yake gugikorwo ukiingirwo ni nyanake na guthukangio kwa miti igitemangwo makiya mburi makiria ma 1,000 kuma mwena ucio wa Eastern Bypass. Tugukorwo tukiaraniria na andikitwo mohoro thiini wa mohoro maitu tugithiaga na mbere maandamano-ini ma muthenya wa umuthi. No reke twambe tuthie na mbere na Akenya ni moritio gukorwo makihuthira mbura iria irikuo na njira ya kuhanda miti na niguo gutigarira ati thina uria ukoretwo kuo ni undu wa ucenjia wa riera no akorwo ugithingatanwo naguo o undu umwe na gukinyaniria kioneki kia mutongoria wa bururi kigie uhandi wa miti bilioni 15 wa kahinda ka miaka 10 yukite kuringana na mubunge wa gicigo kia Ruiru Simon King'ara. Mundu o wothe ari na wigiririki wa kuhanda miti gutekumakania ari gicigo kiriku kia bururi wa Kenya. Wabui Jogona ari na ripoti ino makiria. Umuthi ni thiku ya gatatu ya mirurungano iria koretwo igitabanio ni atongoria ngwataniro ya Azimio la Umoja hamwe na arumiriri ao makiendekithia maundu matiganite ta kugwithio kwa mutu na garama ya muturire cokio thi gatagati ka mangi. Na hari thiko igiri iria mirurungano etabanitio cigo-ini itiganite cia bururi ni gukoretwo na wanangiki munene indo cia andu guthukangio na oho undu uyu gucangira hari gucokia bururi na thutha undu uria utumite murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Naikuru Liza Chelule kuria atongoria a Azimio la Umoja guteaniria mirurungano ino. Mbona ujali ekonomi yao? Sababu tukienda maandamano tunajenga ekonomi. Tukienda tukifuatana kwa barabara tunajenga ekonomi. Yule kiongozi ambaye anajali watu wake ni yule anaketi na viongozi wenzake kuhakikisha ama kuongea jinsi vile tutajenga sisi wote nini mambo ya uchumi. Mimi nasema katika Nakuru
wewe kwenda piga maandamano kulima shamba. Agiukirira tharikira na wanangiki wa indo cia andu, Chelule ni oriti atongoria ya Azimio kuhuthira njira ingi ta bunge kana magoti hari gukinya mateta mao na kwaga kuiganira handu ha mirurungano iria iratwara andu na bururi hathara o riri gukoretwo na uritu wa muturire. Hii mambo unaweza keti chini na viongozi wenzako muone vile mtapatiana mashida zenu kwa viongozi ya nchi. Mimi siungi mkono pia mali ya mtu binafsi iharibiwe. Siungi mkono pia mali ya serikali iharibiwe. Kwa hivyo sababu hiyo ni mambo ya polisi watachunguza. Lakini by what coincidence hii mambo yote inafanyika safari moja? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini inafanyika safari moja? Kwa hivyo hata sisi tunangojea kama viongozi, tunangojea wale wanachunguza DCI na wale wengine wanahusika wachunguze na watu waambie ni kina nani. Chelule ongereire ati githurano ni giathirire na uguo maundu maria mabati kurongorerio ni gwaka bururi na kurehe uthii wa na mbere. Chelule araragia uhindi ya kuheana cheki cia basari kuri arutwo 850 aria maumite micini itehotete iria ni cia makiria ma ciringi milioni 3.8. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Thirikari nĩ yoretio ikinyaniria waki wa ndemu cia maĩ na iria cikwamĩte gwa kahinda ona thengia wa gũkorwo ciabangĩtwo nĩ thirikari cia hau kabere. Hamwe na ndemu nene iria ciorotetwo nĩ thirikari cia hau kabere nĩ hamwe na gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩ hamwe na ndemu ya wĩyũmĩrĩrie ĩrĩa ĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Aberdare na Nyuki Bulk Water Storage mwena wa Kahũrũra mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya, hamwe na ndemu ingĩ. Kuringana na munini wa gavana wa Laikipia Ruben Kamuri, waki wa ndemu ici ni uguteithĩrĩria hanene kuiga maĩ ma kurima na makuhuthirwo ni andu tari mbura iraura. Kamuri ugite ni kieha kuona bururi uragomeirwo ni wagi wa mbura kwa ihinda iraya, undu uracungĩrĩire ng'aragu nene na rĩu mamilioni ma lita cia maĩ iratherera cierekeire iria-inĩ rĩa Mombatha na matire mundu meguteithia. Dams ambazo zimetengwa kama uko Kahũrũra Dam, it is a dam like itakuwa na kama 4.5 million cubic meters ambao pia itaweza kusaidia kama 20,000 households. Rĩu nĩ orĩtie thirikari yonanie wĩrutĩri wayo gũkinyanĩria tabarĩra ici, ũndũ ũrĩa ugĩte wakinyanĩra nĩ ũgũcenjia maũndũ kaimana. Lazima tutaje about the water conservation. Wakati tunasema tunataka kuwa na maji ambayo tumeconserve, pia lazima tujue vile tutaconserve zile ecosystems. Pale ambapo tunateka maji, we are doing fencing of those ecosystem, ndio at least kusikuwa na a lot of disruption, a lot of blockages from the intakes, ndio hiyo maji iweze kufikia watu wetu to the downstream. Oho nĩ orĩtie thirikari nene inyitanĩre na thirikari cia county gũthomithia mũingĩ njĩra cia kũrogota na kũiga maĩ rĩrĩa kwaura. The household storage ambapo tulikuwa tumerezea watu wetu bado wanatarajia 50,000 tanks ambazo tutadistribute kwa watu wetu to a capacity of 2,300. Hamwe na ndemu iria ciorotetwo gwakwo ni hamwe na ndemu ya Kahũrũra mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya, ndemu ya wĩyũmĩrĩrie mwena wa Laikipia na ndemu ya Crocodile Joe mũhaka-inĩ wa kaunti cia Isiolo na Laikipia. Urimi wa maĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩrĩire mũno nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wa kũrĩa irio cia kũigana kũhĩtana na ng'aragu matukũ-inĩ ma thutha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tuthiĩ na mbere na mũhatĩkano ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ marori ma thabarĩ ndaya. Biacara cia ngungo mĩhaka-inĩ ya Busia na Maraba nĩ iracũngĩrĩria thirikari gũthiĩ hathara ya mabilioni ma mbeca iria cingĩũnganio ta magoti mĩhaka-inĩ ĩno. Ũndũ ũyũ ũhithũrĩtio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kũgacĩrithia ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro hingo ya icera rĩa kamĩtĩ ĩno mĩhaka-inĩ ĩno ya Busia. Mũhatĩkano wa marori ma thabarĩ ndaya no ũrĩa ũhanĩkaga kaingĩ na kaingĩ mĩhaka-inĩ ya Busia na Maraba nĩ ũgwetetwo ta gũkorwo gĩcũngĩrĩria hathara ya mabilioni ma mbeca kũrĩ bũrũri kumana na mbeca iria cingĩũnganagio ta magoti mũhaka-inĩ ũyũ. Ũũ nĩ kũringana na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kũgacĩrithia ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro ĩrĩa ĩracerete mũhaka-inĩ ũyũ, kũrĩa ningĩ maragwetire biacara cia ngungo tondũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria hathara ĩno.
We have seen a lot of too long traffic on the roads, which has been going to so many kilometers and thus denying the much needed revenue in the country. So this is what we are going to make sure that at least the traffic is eased in this part of our side. We want to make sure that the roads leading up to the borders are done by Kenya. We want security to improve. We want automated gates at the border so to speed up revenue collection, border movement and integration. Kũringana na maabitha kĩarĩ mũhaka wa Busia ũrehagĩra bũrũri ciringi milioni 10 o mũthenya na ũkoragwo ũrongoreirio kũngania ciringi bilioni 4 o mwaka. Rĩrĩ mũhaka wa Maraba ũrehagĩra bũrũri milioni 15 na ũkoragwo ũrongoreirio kũngania bilioni 5.7 o mwaka. We have also seen challenges of high levels of bureaucracy delaying everything here. So after doing a lot of research, we are going to write a good report, take it to Parliament, to ensure that our borders do a lot of business, to ensure no slaughter are going to continue. We are encouraging leaders from this place and many other areas to come forth, talk with the government, have that political goodwill, and I believe when the market is done, they will benefit from the same. Kamĩtĩ ĩno ningĩ nĩ ĩranyitanĩire na County Commissioner wa Busia kũgĩa na mũgũnda wa eka 70 ũrĩa ũharĩirio gwakwo thoko ya kĩrĩu nĩguo kwandandũra biacara mwena ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na bũrũri wa Kenya nĩ ũkũgunĩka na njĩra hũthũ ya kwĩgĩra na ndawa cia kũhũthĩka thĩinĩ wa mathibitarĩ, na ũũ nĩ thutha wa kambuni ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Belgium kwĩranĩra kũhingũra kĩganda kĩa ũthondeki wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ. Ikinya rĩrĩ riumanĩte na icera rĩa mũtongoria wa bũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya na kũrĩa ekĩranĩire ngirimiti na anyiti itemi matiganĩte harĩ kwagĩrithia wonjoria na mĩikarĩre ya Akenya. Ni icera rĩa thikũ inya rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya kũrĩa makinya matiganĩte makinyanĩirio ma kũguna Kenya. Bũrũri-inĩ wa Belgium nĩkuo President Ruto akinyanĩirie ũiguano na kambuni ya ũthondeki wa ndawa ya Univercells Biotech kũrĩa kambuni ĩno rĩu ĩkũhingũra kĩganda gĩa gũthondeka ndawa gũkũ bũrũri-inĩ. We import anywhere above 70% of all the health commodities into our country. We now have developed the capacity for research. We have developed the capacity to be able to have the human capital to work in manufacture. And the collaboration between your organization and our institutions is a very, very welcome development. President Ruto nĩ agwetete bata wa waki wa kĩganda gĩkĩ akiuga nĩ ikinya rĩgũteithĩrĩria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ ũkĩgirĩrĩrio. Access to medicine is a multi-dimensional engagement that brings on board accessibility, affordability, safety, efficacy, making sure that the whole chain of health security. Mabũrũri ma Rũraya no moretio kũhĩmbĩria wũigithia gũkũ Afrika rĩu makĩũrio kũnyitanĩra na thirikari cia mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ harĩ tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ na ũthii wa na mbere. The investment your organization is going to make in Kenya is a clear testimony that investments in the global south are not as risky as they are being profiled elsewhere. Companies like Unicells, Unizima are actually breaking those barriers and giving the correct impression that it is as well that you can invest in Europe and you can also invest in Kenya and in Africa. No, we'd love to do that. Okay. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũrakwo nĩ Mbataro wa Mwangi. Tucokererie riboti ya muthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ makĩria mũno gũcaca gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena wa Mathare tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ na Gĩtaũ na angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie maũndũ makinyĩte hakwa ndagĩka ĩno. Nĩ ndona tũtanathiĩ ihinda rĩa kũhurũka nĩ nguonete nyanake ciĩongerera thaa ici kũhana atĩa mwena wa Mathare?
Thenge muno gicimo ogwo akorwo gitarĩri ati tutindite ugu tugitengerania ni ta muthako wa nyau na mbia gatagati ka borithi na ikundi cia nyanake iria ikoretwo igiikia mahiga na igitengerania na maabitha a borithi aria makoretwo marugamite guku makienda thayo ukorwo kigacirithio nigetha andu makorwo makiruta biacara ciao makorwo magithi na mbere na biacara ciao na ogwo ndagika 40 itathirite ni kuma na undu uma wa kugegania ati atumia na ciana na airitu ni mekwiyumiritie magaturia maru na makahoya maabitha a borithi makauga ni marenda thayo o matikwenda haro ati ni manogetio ni haro ni manogetio ni kuiywo ni manogetio muno ni kuhinga biacara ciao na makorwo makiaria na makorwo makiguana na borithi na makorwo makineana makauga o ni maugite gutire haro ikwendekana mwena uyu maugite ni ati kahiha icio cikoretwo cikiyumira mwena uyu wa Mathare guku ni gicio kia ubunge kia Mathare North na ni mubunge Anthony Oluoch maugite area no ya Mathare area 10 ati nyanake icio cikoretwo cigioka guku ti cia kuma mwena uyu ciumite mwena wa Dandora na Mulango nio makoretwo makirehe kana burehe gai hamwe no makiuga na makiuria maabitha a borithi o kwao kwa ihinda riri makwenda thayo mekwenda thayo nigetha makorwo makiruta wira uria wagiriire thayo no wacokereria kwa ihinda riri no ni turona maabitha a borithi marugamite haha na mehandite makienda gutigirira ati mwena uyu gicio giki ugikora kina andu aingi muno kina aikari makiria 500 mwena wa Mathare na micire makoretwo magikara ni ati ni ukorwo kiona ti kundu gukoretwo guikarite uria kwagiriire okorwo ni tafaira cia uthii wa nambere okorwo na nyumba cikorwo cie mwena uyu ni nyumba ciagirwo maybe gukorwo ugicirio atongoria me mwena uyu makorwo makigacirithia nigetha aikari a guku makorwo magikwo na miturire miega koguo ni maundu maria tukorwo tugikumenyithia tukorwo tugitwarithiria na mbere ukumenyithia maundu marathia ati mwena uyu wa Mathare ona utikana gukoretwo gukiru kwina ndugamano no kwa ihinda riri gicimo ni ati thayo ni ukoretwo ugicokereria nyanake kana aria mekoretwo makihurana na borithi na mahiga ni twakorwo tukiona ni ta mehera dio kana makorwo magithie bureki mamba guikeria macoke mathi makihari kana ni kunina manina Mirurungano no ni maundu maya tukorwo tugikumenyithia ikinya gwa ikinya nginya muthenya wa umuthi uria ukorwo ugithie na mbere mwena uyu wa Mathare tau ni kundu kumwe kuria anyitaniri kana aria anyiti a guoko kana aria manyitaga mbaru gwataniro ya Azimio la Umoja makoretwo kuna njira nene na ni makoretwo magitetanira kana makinyitanira na atongoria yao na gwakorwo ni tuona ati borithi ni marugamite mwena makienda barabara eno ndigakorwo ikihingwo tau ni ukorwo igitinia kana ikigiria uthii wa na mbere kana ukui ni maundu mangi ati biacara mwena imwe ni ihiguritwo na gicigo na gicunje kimwe ni turona biacara imwe ni ihingitwo andu magitigira maybe uko makeiyo kana angi makoma kona ngahiha koguo ni gukoretwo gutaramenyeka kana ti shughuli kana mihango yothe ndirathiuria gukorwo ugithie na mutugo na amwe magitigira amwe makiona magitira indo ciao na ni undu uria kana ni maundu maya tukorwo tugikumenyithia muthenya wa muthi ukorwo ugithira kana ukorwo gukirikirira mwena uyu wa Mathare kuma mwena uyu wa Mathare area 10 gicio kia ubunge kia Mathare North ni njitagwo Gitau wa Wanjiko Gitau itana kurekereria ni njui uratumenyithia wikite kindu twitaga on your marks na itana kurekereria tatulei kana biacara uria cihana ku mwena wa Mathare biacara ni cihinguritwo uthii wa nambere andu aingi ni mahingurite biacara ciao aria waraniirie nao magite kuhingura niki mwena ucio kiuria kiworia ni ati ni gukoretwo ngikutariria hau ati biacara imwe ni cihinguritwo na biacara imwe ni cihingitwo na gicunje kinene ni ati ni biacara iria ihingitwo tondu andu aingi kana huri biacara ni maretigira kurwo ni indo ciao ni tuonete ndugamano kana maandamano maria makoretwo makihandika andu kana huri biacara makoretwo magita indo ciao na njira nene koguo aingi aria me mwena ni gwitigira maretigira gukorwo makiurwo ni indo ciao kuo makorwo makihinga na makorwo ni maretigira ati gukorwo kana magitharikirwo ni biacara mwena ni cihinguritwo na gicunje kinini muno kiria kinene ni ati maugite reke makorwo mekere makirorera magieterera kana thayo thayo no korwo ugicokereria mwena uyu kwa ihinda riri ti biacara nyingi cikoretwo cigithie na mbere andu meroreire uguo magietera kumenya kana nima thayo ni ukugacira gicigo-ini giki aya thank you Gitau amba unywe tumai ni undu wa gatogo ningi uyu muthi ni ukunywa tumai tuingi tuthie mwe komwe nginya kuria mwena wa Jakaranda na kuo tucemanie na mwandiki witu Mubi wa Chege uria nake wambite kambe mwena ucio wa Jakaranda na mwena uyu ni kuo micemanio mingi ya Azimio ikoragwo ikihanikira Mubi wa Chege twire maundu mahana atia mwena wa Jakaranda Mubi angikorwo ni unajigua Mubi niwe ndirethana nawe na nigetha utumenyithie uria Jakaranda kuhana ndirona nawe ni urehuga Mubi
ndiye kana urajigwa tumenyithie yes tumenyithie kiharo kia Jacaranda uria maundu maikarite kwa ndagika eno. Muno makiria kuria wa gicimo otoguo wakiuga uratwamukira o ringi kuma kiharo-ini kia Jacaranda grounds na guku ni gicigo kana giki ni gicigo bunge kia Embakasi East na otoria urakiona nyanake oro hamwe na ciana no marathie na mbere na kuongerereka na ningi no urakiona muhuri wa bica Lazarus agikorwo no akuonie maabitha a borithi mario guku gutigirira ati ni magacirithia ugitiri thiini wa kiharo giki na gitumi kia hihi andu aya gukorwo makiyumeria na guthie na mbere kweyumba na njira nene uguo kwina uhotekeku ati mundu gwitwo Raila Odinga aya gukorwo agikinyia thiini wa kiharo giki na mundu gwitwo Lazarus agikuonia maabitha a borithi ni marikia kuongererwo kwina angi makorwo makiingira hihi ndagika 30 hituku hihi ari kionereria ati mundu gwitwo Raila Odinga ni egukorwo agikinyia thiini wa kiharo giki na angikorwo ni uraigua ni turaigua nduthuki cia tear gas ni ciambiriria kurekererio ni maabitha a borithi na no turagithie na mbere gukorwo tugikira mukonde kana kugeria gwikira mukonde kiria kirathie na mbere no angikorwo ni urona bica icio kana bica iria urakionio tear gas ni rarekererio hihi kugeria ku disperse kana kurekereria kana hihi kuruturura andu aria mekinyetie guku no turathie na mbere kurumirira maria maragithie na mbere ni urakiona ati maabitha a borithi ni marathie na mbere guthiururuka thiini wa kiharo giki kia Jacaranda grounds kuria hihi mundu gwitwo Raila Odinga aya gukorwo agikinyia muthenya wa umuthi thiini wa mirurungano turamenya ati mirurungano eno ni nyitithitio thinga thiini wa gicigo thiini wa miena ya Kibira oro hamwe na Mathare koguo kwina uhotekeku ni gukorwo agikinyia thiini wa gicigo giki kana thiini wa kiharo giki kia Jacaranda grounds na andu no marathie na mbere na kuingiha uririkane giki ni gicigo kana giki ni kiharo mundu gwitwo Raila Odinga anatabania mishemanio ya kiuteti na ningi uririkane Embakasi East ni gicigo bunge kana gicigo giki gitongoragio ni mundu gwitwo Babu Owino na ni akoretwo muhari-ini wa mbere thiini wa mirurungano ino ririkana hena nyanake ciakorwo ikiina hau kabere ikiuga irenda mutu na gitumi kia mundu gwitwo Raila Odinga gukorwo akirurungana kiria heanite niguo guthingiriria thirikari ikorwo iki gwithagwithia thogora wa muturire ari hamwe na thogora wa irio oro hamwe na kumihinyiriria ikorwo ikihingura mitambo ya uthurimi wa kura ya githurano kihituku wa mwaka muhituku githurano kia president koguo ithui no tuguthie na mbere kwa bahema haha tukorwo tugieterera maria mekugukorwo makiyumeria na tweterere kana hihi mundu gwitwo Raila Odinga ni egukorwo agikinya tutire turamenya emwena uriku gukinyiria riu na kana ni egukorwo agikinyia guku koguo mundu gwitwo gicimo ni tugukorwo tugikumenyithia na tumenyithie mwiroreri maria mothe megukorwo makihanika thiini wa mwena uyu wa kiharo kia Jacaranda angikorwo nduri na kiuria reke njokie mwaro kuriwe gicimo aya Mobi thegio ni undu wa riboti iyo na ni tugukorwo tugithie na mbere na tukieranagiria nawe Raila Odinga ndagika eno ndiramenyithio mwena wa barabara-ini nene ya Mombasa Road nikuo akiri ndagika eno tugukorwo tugikumenyithia haria egukorwo akirugama nigetha tuthie na mbere tugikumenyithagia riboti ici ciothe ciigie mirurungano ya muthenya wa umuthi iria ragitabanio kundu gutiganite no guku Nairobi nikuo icacite na njira nene muno makiria ya rikuo muthenya wa Monday tukiona wanangi wa indo tukiona maundu maingi makorirwo makihanika muthenya wa umuthi gutire kuragia na riboti icio cikigie wanangi wa indo no ni tukuonete hau kabere beũ njithi na nyanake mwena wa Mathare cigeikaniria mahiga na borithi andu aingi marakinjira kuhitukira Facebook itu umuthi matinathie wira ni gwitigira tear gas guku mucii munene wa Nairobi gwitigira biacara ciao citigathukio kaba mundu ate mbeca iria cia muthenya umwe gukira hihi ahingure wira akorwo akiyirwo indo ni urakionete nginya supermarket imwe supermarket citiganite cirairwo makiri ma mbeca indo cia makiri ma mbeca thiini wa mirurungano ya muthenya wa
mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ. Raila Odinga ndiramenyithio thaa ici mwena wa Mombasa Road, tutire turamenya wega haria egũkorwo akĩrũgama ha mbere nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ya muthenya wa mũthĩ. Koguo nĩ kuga atĩ angĩkorwo nĩ manyũmba rĩu nĩ kuga mĩrũrũngano nĩ gũkorwo ĩkĩnyita thinga kũndũ gũtiganĩte gũkũ mwena wa Nairobi. Borithi, namba nene ya borithi nĩ ongereirwo na gĩkĩro kĩnene nĩ ũrĩa twakorwo tũkĩona andĩki aitũ a mohoro onao ũmũthĩ nĩ agitĩre. Muthenya wa mwambĩrĩrio nĩ tuonire amwe a andĩki a mohoro magĩgĩtũngio mbara kiundutho na angĩ magĩgĩthũkĩrio indo ciao, no muthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ tũraigua maũndũ macio na tũgakĩhoya nĩ gũgĩkorwo na thayũ. No ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. No kwa ndagĩka ĩno ndĩrenda twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu, nayo mĩrũrũngano nĩ yambĩrĩirie kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũthiĩ twaranĩrie na Baraka Karama. Baraka Karama, kama unanisikia, labda unaweza tuelezea mambo iko vipi kaunti ya Kisumu? Kwa sasa kama nilivyosema hapo awali kwamba kaunti ya Kisumu na viungani mwake bila shaka tumeshuhudia fujo, ghasia na vurumai katika eneo hili. Kumbuka kwamba hili ndilo ngome la kinara muungano wa Azimio Raila Odinga, na wafuasi wa muungano wa Azimio walijitokeza mapema leo asubuhi kuandamana kwa mara ya 5. Kumbuka kwamba wamekuwa wakifanya hivyo kila Jumatatu, na leo hii ilikuwa ni mara ya 5. Leo hii walikuwa wakiongozwa na naibu gavana wa kaunti hii ya Kisumu Daktari Matthew Owili, pamoja na mbunge wa eneo hili Joshua Ron, pamoja na mwenzake waseme Daktari James Nyikal, pamoja na wakilishi wa bunge la kaunti ambao kwamba walikuwa katika eneo hili. Waliandamana kutoka katika eneo la Kondele kuelekea katika katikati mwa jiji la Kisumu, lakini walipofika maeneo ya Patel Flats, maafisa wa polisi wa kupambana na ghasia waliweza kuwatawanya na kulipua vitoa machozi. Kwa sasa ghasia bado imetanda katika kaunti ya Kisumu na viungani mwake. Barabara kuu ya Kisumu kuelekea Busia imezibwa. Barabara kuu ya Kisumu kuelekea Nairobi pia haipitiki, na hapa nilipo ni katika barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kameme, na kama unavyoweza kutazama nyuma pale ni kwamba waandamanaji wameziba barabara hii. Hakuna shughuli ambayo kwamba inaendelea, maduka zimefungwa katika eneo hili na hakuna shughuli ambayo kwamba imeweza kuendelea hii leo. Hii ni kumaanisha kwamba shughuli katika kaunti ya Kisumu imesitishwa. Kumbuka kwamba jana pia gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Peter Nyang'nyong'o aliweza kutoa ilani ya kuweza kuwaambia waandamanaji wasiharibu mali kama walivyofanya hapo awali. Kumbuka kwamba wiki iliyopita, mapema wiki hii siku ya Jumatatu, ni kwamba mtu mmoja aliweza kupoteza maisha baada ya chapwa risasi na maafisa wa polisi ambao kwamba walikuwa wakijaribu kuwatawanya waandamanaji katika eneo la Kondele. Hivyo basi ni kusema kwamba hali hapa katika kaunti ya Kisumu bado taharuki imetanda kuanzia asubuhi kwa zaidi ya masaa 3. Maafisa wa polisi wa kupambana na ghasia wamejaribu watawanya waandamanaji katika eneo hili. Hii ni kumaanisha kwamba hakuna shughuli ambayo kwamba inaendelea kwa sasa, na wale viongozi ambao kwamba walikuwa wakiendesha shughuli hii waliweza kuwahutubia wananchi katika eneo la Nyamasaria na baadaye wakatawanyika. Hivyo basi kilichobakia kwa hivi sasa ni kwamba maafisa wa polisi kupambana na ghasia, kwamba leo hii kumekuwepo na maafisa wa polisi wengi zaidi tofauti na vile ilivyokuwa mapema wiki hii. Kuna maafisa wa GSU ambao kwamba wamekuwa wakizunguka katika eneo hili ili kujaribu kuhakikisha kwamba hali tulivu imerejea, lakini waandamanaji pia wamesema liwe liwalo watahakikisha kwamba wameandamana hadi katikati mwa jiji. Kwa hivyo sasa ni hayo tu, tutaendelea kuwajuza watazamaji wetu jinsi mambo yalivyo hapa katika kaunti ya Kisumu na viungani mwake, hasa ikizingatia kwamba hili ndilo ngome la kinara wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga, ambaye kwamba ana wafuasi wengi zaidi katika eneo hili. Kwako. Na tunatumai utazidi kutuelezea mambo yatakavyojiri kaunti ya Kisumu, nemwe ya kaunti iria Raila Odinga akiri na urumiriri munene muno makiria orodomwe na guku mwena wa Nairobi. Bica iria urona thiini wa TV yaku ni bica cia farafara guku mwena wa Mombasa Road kuria Raila Odinga ni hingo araingira gwiciria kuria mwena wa South Sea. Ucio ni mwena wa South Sea, ni kuo Raila Odinga akiri
igiri na atanyitwo gukorwo agithie kiharo-ini kia Jacaranda. Tutimenyete wega kana nikuo arathie, no ni turatanya nikuo akirorete ni undu wa kwambiriria maandamano na mirurungano ya muthenya wa umuthi. Andiki itu a mohoro ni mareka uria wothe mangihota gutigirira ni uramukira mbica ici imwe kwa imwe uria cirahanika. Koguo kou ni mwena wa South C no ni Mombasa Road agitanyitwo guthie mwena wa Jacaranda. Negatho ni undu wa gwitikira gutucagura na gutwarana hamwe na ithue muthenya wa umuthi. Hau niho tuguithiraniria mohoro gitau horo ndomwe na tabarira ya ndurumeni matura-ini. Ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura, no tuguthie na mbere tukirumanagirira na mirurungano ya muthenya wa umuthi. Koguo thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira tugukumenyithia huria maundu magiikarite. Kindu gia bata hari uri uthingatithie thayu. Nie njitagwo Gicimo tumana Nyambura mwari wa muca uria na mera mukomiega.